ona korwo nowe ndũngĩhitha gĩkeno gĩaku ũkĩhĩmbĩria kunyita na kũranga tĩri ũrĩa ũĩ na ũmane waku na ũratigĩtie hanyeni na marigũ wĩgwatĩrwo nĩ andũ angĩ. Leo sisi ni washindi wa shamba hili letu 50 acres. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩrĩ na famĩlĩ ya Jonathan Kituri thutha wa gũcokerio mũgũnda ũyũ wao ũrĩa ũrigainie na University wa JKUAT Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Afurahi, tunashukuru Mungu kwa kusimama na sisi na pia koti kwa kutupatia justice. Jonathan Kituri agũrire mũgũnda ũyũ mwaka-inĩ wa 1969 kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Taita Basil Criticus na akionia ciana ici ciake mũgũnda ũcio. Hapo tulipokuwa huko Mombasa, shamba ilikuwa bado iko tu na alikuwa amepatiwa title deed tayari. No rĩrĩa akuire, ciana ciathitanga gĩkuũ ciamenyithirio kũrĩ na andũ angĩ marĩ na marũa ma mũgũnda ũcio. Lakini hawa jamaa wakaja wakatuletea makaratasi ati tutransfer kutoka jina la baba yetu kwa baba yao. Andũ acio mathire igoti-inĩ makiuga maikarĩte mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 12 kĩrũmanĩrĩrio, na ũguo makĩenda igoti rĩhũthĩre watho ũrĩa ugĩte atĩ ũngĩkorwo ũikarĩte handũ kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ya 12 ũtarĩ worio nĩ mũndũ no ũheo mũgũnda ũcio nĩ igoti. Sisi tukaangalia tukaona hakuna chochote walichonacho, hata sales agreement, nothing, hakuna kitu wanasema ati walinunua shamba na hawakuwa wamenunua. Kuma mwaka wa 2008 family ino ya Kituri na andũ acio megwatĩire mũgũnda wao makĩambĩkanĩra cira igoti-inĩ, cira ũrĩa ũratuithanirio mweri mũhetũku thutha wa mĩaka 15 ya cira igoti-inĩ. Kwa sasa koti zote tatu zimeconfirm hao hadithi kama wenye shamba na wamewapea rights zote za kufanya matakalo na shamba lao. Haki imetendeka kwetu sisi na tunashangilia. Family ino ya Kituri ona icokeirio mũgũnda nĩ igoti nĩtetetie wĩkururia wa macira magoti-inĩ ma bũrũri. Kama sisi tumemaliza miaka 15, wengine wetu wametuacha wameenda. Kwa hivyo tunaona afadhali mahakama iwe ikifanya hizi kesi kwa haraka. Tumetumia pesa nyingi sana tangu 2008 ya lawyers, kotini, back and forth mpaka leo, na hatukuweza kutumia shamba yetu. Kulingana na sisi ilikuwa attempted land grab kwa sababu hawakukuwa na stakabadhi zozote za kuonyeshana walikuwa wamewekeana mkataba wowote na aliyekuwa amesajiliwa kama mwenye shamba the late Kituri. Kumana na cira ũyũ rĩu mawokiri na atongoria maratara mũndũ wĩna gatĩri handũ agaikaraga agĩkang'etagia nĩguo ndakanekore ngucanio-inĩ ya macira ta family ino ya Kituri. So ile kitu mzuri ndio kuprotect mashamba. Kama wewe ni mwenye shamba lazima ukue unatumia shamba lako, umefence, umeweka kitu pale ndani ili mtu asiende kuclaim aseme ndiye alikuwa anatumia lile shamba na apewe orders za adverse possession. No ruti ati ni wakomborithio ni mundu uthio we mugunda ene tondu ni macokete kuoya migunda ene na njira ya ngungo ya kwamba gwitwo ni gukombora akombora, ya gwitwa akombora arime, ungi agitwa ati akombora arithie ng'ombe kuo, ungi ni gukombora ikarage kuu mucii kana nyumba akariha na ndarario ni mundu agacoka kuthi kuga agarurirwo mũgũnda ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.